muthenya wa Jumatatu ni mweri 10 wa Februari. Maya nimo magatheti na rushine roro. Tukiambia gazeti ya Taifa leo muthenya wa umuthi, gazeti ino ni hete maundu tamaya wali. Usalama upewe umuhimu mkuu katika utoaji wa vitambulisho. Mbadi amegonga ndipo kwa kutafuta maoni ya walala hoi. Wanafunzi wasigeuze vyuo vikuu mahali paraha na ukosefu wa maadili. Agizo, kaunti ya Tana River ilipe familia ya boda aliyefariki milioni 2.4. Wito wa kubuniwa tena kwa chama cha Pwani wafufuka. Himizo shule zibuni mbinu mpya za kujiletea fedha badala ya kutegemea karo. Wanga Kaluma wadai Ruto atastawisha Nyanza kumzidi Uhuru Kenyatta. Familia yazuiwa kumzika mtoto kwa alama mwilini Nyeri. Wabunge walaumu KDF kwa kutelekeza wajibu wake mkuu. Lalama mkazi akivamiwa na kuibiwa mali Machakos. Wasiwasi wanasiasa wakiteka majukwaa ya mazishi kwa fujo. Madaktari wa hudumu wa afya kupigwa faini ya milioni 1 mswada ukipita. Ufanisi wa Aga Khan na maudumano mamaheto wali gazeti nino he maundu mengi makiandikitwo na makandika washirika wa zamani wa Musalia Mudavadi waunda chama. Hofu mtaani shabiki wa Manchester United akitoweka siku 21 sasa. Watu 43 ndani Isiolo baada ya Ruto kuzomewa. Kalonzo adai Ruto ana nia ya kuiba kura. Raila Odinga sasa achiwa Mungu kura ya AUC. Bisha ikiritwa mbere no ni ati Aga Khan yararikiye guthikwo ne kadi ko safiri salama. Buriani Mfalme Karim Al Hussein Aga Khan azikwa mjini Aswan, Misri Februari 9, 2025. Haya, gazeti de na idhatoroshi ni roro gazeti ya The Standard rugano rwa page 1 ne bisha mutogolia wa Florida President William Ruto egali ni akiariria mwiki kule mwana wa Isiolo guko icio ni kukurashokire kugena maundu tondu president arashokire kugererio ni andu na ndego igwati ni gukoretwo kwina mugururio wa kunyitwa kwa nyanake hihi maundu maya magaithi na mbe na gukuruhana. No gazeti no rugano rwa page 1 rugano ruru rwaiga unpresidential Ruto ati president areka maundu matabati gukorwo magiko ni mutongoria wa kibururi. Miario ya president ti presidential, ino ni miario mutongoria wa bururi atakoretwo kana atabati gukorwo akiaria. No president akoretwo akiaria miario ya gwakanwo ni ngoro, ni akoretwo na marakara matarahithika, ni akoretwo agikiria andu irumi. Mara akoiga andu ni akegu matibati gukorwo makimutara de kwenda gutarwo ni andu matari athomu, andu aria maravinga maundu ta megi janjo ya mahiu na andu aria maroria ciuria makoria janjo yo ni yake. Akoiga acio ni andu stupid, na nikine kurikana he hindi erega kuga ati andu mena daimono cia kuvinga maundu mothe magithirika. Gatheti ni roiga unpresidential maundu maria president akoretwo agika na miario iria akoretwo akiaria ti miario vatie gukorwo ikiario ni mutongoria wa gikiro gia gukorwo ari president wa bururi wa Kenya. Gatheti ya Daily Nation ngado wa page 1 kwa heri Aga Khan oringi gatheti no undu uria wothe ikiririo Ruto o muthenya wa mothe ni maundu megi kumagario kwa Aga Khan rathikirwo muthenya guciria waira na arikiro kule bururi-ini wa Egypt. Maundu macio makaheo litukathika mbere ga keri ga gatatu uguo nginyagia kathika ga gatano. Gatheti ya People Day gatheti no rega why Weta has egg on his face. Gatheti rira tararia mundu tigitwo na gatumbi uthio atigitwo na Jono etagwo Wetangula ni speaker wa bunge. Wetangula gatheti no rega ni atigitwo na Jono wega thutha wa igoti nene kuruta mwerekera wegie mungano uria wina uinge kuria bunge. Riu ni kuroretwo na gwacuthiririo muno nigetha kuonekane kana uge wa igoti ni gucoka gutuika ni uguthingatwo. Ni ukuririkana Wetangula ni acokire kuruta mwerekera na agiathana ati mungano uria wina uinge ni mungano wa Kenya Kwanza. Igoti riraga hapana, acio tio mena uinge kuria bunge. Maya ni maundu mangioka gwikorwo mena moimirira manene, koja moimirira manene no makorwo makionekana thiini wa kamiti cia bunge tondu he uria kamiti cibati gukorwo ikigayanio kuringana na kiama kiria kana mungano uria wina uinge kuria bunge. Macio mothe ni maundu me gatheti ri rucire ruru. Reke nyambiririe na kurikiria ndeto ira irataririo ni gatheti ino ya The Standard.
Gatheti no rega mĩario ya President William Ruto ya ica ikuhĩ nĩ koretwo ĩrĩ mĩario ya kũrigithia. Ti mĩario ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri hihi na nĩ ũndũ wa thinĩkĩrĩrio nyingĩ cia wĩra. President William Ruto nĩ akoretwo akĩaria na mang'ũrĩ na nĩ aranekae na marakara rĩu nginya agakinya handũ ha kwaria mĩario President atabatiĩ gũkorwo akĩaria. Ĩmwe nĩ mĩario ya irumi na ici nĩ irumi itarĩ hithe agĩikĩria ng'ethanĩri yake na kiumia gĩthirwe kũrĩ mwena wa North Eastern. President William Ruto nĩ araririe mĩario ĩratarwo tarĩ irumi kũrĩ mũingĩ, akiuga we ũrĩa athomete na degree ya PhD na ndekwenda gũtarwo nĩ andũ matarĩ na gĩthomo gĩkĩene kana hihi andũ matarĩ athomu na no acokire gwĩta andũ irimũ. President William Ruto ũririkana aingĩrĩte wathani-inĩ na njĩra ya kuga atĩ we nĩ mũkristiano mwĩtĩkia, nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na nĩ mũndũ mwĩnyihia thĩinĩ wa Jesu. Kambĩini yake nene mũno onekire kanitha-inĩ, ona he hĩndĩ oigĩte atĩ we nĩ kũhoerwo na akĩrathĩrwo o kũu kanitha-inĩ atĩ mahoya nĩmo mamũkinyirie harĩa arĩ, nĩ kũrathĩrwo arathĩirwo nginya agĩikarĩrio gĩtĩ kĩa ũnene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No rĩu ngathĩti-inĩ ũrauga nginya atongoria a kanitha na ahunjia nĩ mamakĩtio nĩ mĩario yake na mĩĩkĩre yake ya maũndũ na ingĩ nĩ mambĩrĩirie kũmwamũka. Mawakiri nĩ angĩ mamakĩtio nĩ mĩario ya President na makaiga irumi cia raikia nĩ mũgarũ wa watho wa gatiba, akoiga atĩ kana wakiri makoiga atĩ maũndũ ma mwĩkĩre wa maũndũ na mĩario ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũndũ wa gĩkĩro kĩa ũtongoria wa bũrũri ta President. Maya nĩ maũndũ matarĩirio watho-inĩ wa gĩgatiba, maũndũ maya magatarĩirio thĩinĩ wa chapter 9. Wakiri wĩtagwo Jackson Ogeri nĩ aroiga atĩ Kenya korwo nĩ kũndũ kũrĩa kwĩna democracy nginyanĩru, kũndũ gũkoragwo na mĩrũmĩrĩre wega ya watho na maũndũ megiĩ mĩkĩre ya maũndũ ya atongoria a mũingĩ. Mĩario ĩno ya President ya ica ikuhĩ gĩkĩ nĩ gĩtũmi tosha gĩa gũgĩkorwo akiuma wabici-inĩ kiumia-inĩ oro kĩu kĩrathirire. Kũrĩ mwena wa Garissa, President o rĩngĩ nĩaroigire atĩ andũ arĩa marabinga njanjo ya ng'ombe nĩ andũ stupid. Hĩndĩ ĩyo noguo ningĩ President arokĩrĩre Kalonzo Musyoka na akoiga Kalonzo ndabatiĩ gũkorwo akĩaria cia ng'ombe tondũ we nĩ mũndũ wa ndengũ. Haha agĩkĩria Kalonzo mĩario President nĩ kũriganĩrwo arariganĩirwo atĩ ndengũ to Kalonzo kũragia gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩa bata kũrĩa ikamba-inĩ hakuhĩ guothe nĩ kũndũ gũkoragwo gũgĩkũrio irio cia ndengũ, na kuoneka akĩhũthia kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtekũrakaria Kalonzo o we wika, nĩ kĩũndũ gĩkũrakaria rũrĩrĩ ruothe rwa ikamba. Ũguo haha oro rĩngĩ andũ kũrĩa ikamba-inĩ makaigua kana ona kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ andũ makaigua ĩno nĩ mĩario ĩtagĩrĩire. Mweri-inĩ wa December mwaka mũhĩtũku, President no arĩtie mĩario ta ĩno akoiga atĩ andũ arĩa marabinga njanjo ya ng'ombe na njanjo cia mahiũ atĩ nĩ andũ stupid na agĩthiĩ na mbere akiuga ona andũ acio no makorwo nĩ agũrũki. O December ĩyo ningĩ akĩrũgũria kĩganda kĩa Dave, gĩkĩ nĩ kĩganda kĩrĩa gĩthondekaga na kwendia cuma. Ningĩ noguo arumanĩte akoiga atĩ andũ arĩa marakenerera gũkanjwo kwa ngirimiti ya Adani, maya nĩ maũndũ marĩa marĩho ma mĩbango ya kũneanwo gwa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na hĩndĩ ĩrĩa ngirimiti ĩno yagĩrĩirwo gũkinyanĩra andũ nĩ marĩtie mena ndũhiũ. Na President nĩ athiĩte gũcokeria andũ mĩario akoiga atĩ andũ arĩa marakenerera ngirimiti ya Adani kũhagũka atĩ acio nĩ andũ mena ndai mũno, atĩ kana nĩ andũ mahana kamena ndai mũno tondũ kwĩna ndai mũno ĩrathiũrũrũka ya mĩbango yothe ya gĩthirikari gũtuĩka atĩ nĩ ĩgũkĩrĩrwo. October 2023 Nĩkũririkana President nĩarega kũrehe wagagu, oigĩte atĩ investors arĩa marĩ igoti-inĩ, aya nĩ andũ arĩa marĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ngucanio cia kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias, nĩamerĩte na ihenya mathiĩ magoti-inĩ meherie macira macio kana macemanie na maũndũ matatũ. Maũndũ macio matatũ marĩa magwetetwo nĩ President marĩ atĩ andũ acio megũtindĩkwo nginya moime Kenya kana mohwo njera kana matũmwo matu-inĩ. Gũtũmwo matu-inĩ andũ othe harĩ mataũkirwo nĩ kĩũndũ ta gĩa kũragwo, na hĩndĩ ĩyo kũratuĩka andũ aya maraheo mĩkana ya gĩkuũ nĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ gwetha kĩhoto kĩao. Kaĩ gũgĩthiĩ igoti-inĩ mahĩtia makĩrĩkũ? Ũyũ nĩ bũrũri wa watho na mũndũ angĩigua maũndũ make matirarũmbũiyo wega mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ. Ũririkane ona President Ruto we mwenyewe akindĩrirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ igoti hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga athiĩte gũkũ gũkĩrĩra ũhotani wake. Koguo President nĩwe mũndũ wa mũthia abatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩra mũndũ uyu rathie kihoto gwetha kihoto giake magoti-ini. Andu marĩ igoti-ini maraheo mĩkana ya kũragwo nĩ kĩgĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩacokire kũrigithia andũ. Ciugo icio cia President ona no ikorwo ina guoya makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na amwe manyitwo mĩgwate maracoka kuoneka marĩ orage. Akĩingĩra wathani-inĩ, President William Ruto nĩ ahananagio na Daudi, mwanake mũnini warutĩtwo rũũru-inĩ nginya gũikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, no rĩu ahunjia amwe arĩa marĩ mwena wake ona nĩ marĩkĩtie kũmũhutatĩra, na amwe makoiga atĩ matieciragia maũndũ megwĩkorwo mahana ta ũrĩa mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Ta Teresia Wairimu wa Faith Evangelistic Ministry nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mwena wa President William Ruto mũno, no Wairimu nĩ oigĩte atĩ we nĩ acirĩtie no thirikari ĩgũgĩkorwo ĩ thirikari ya Ngai, na nĩ areka kũgweta akoiga rĩu nĩ onete hatirĩ Ngai thirikari-inĩ ĩno, akoiga Ngai ndangĩgĩkorwo handũ hena haro tondũ maũndũ marĩa mothe arakorwo akĩona nĩ maũndũ megiĩ ngucanio na maũndũ ma mbara. Ngathĩti na gatarĩria maũndũ macio mothe neka marikĩria, na nĩ akoiga President nĩ ambĩrĩirie kwaria mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri kana mĩario ĩtarĩ presidential. Ngathĩti ya The Standard
Leo regana wa Gachagua nyoigete ati mĩcemanio yothe akoretwo nayo kũrĩa gwake mũciĩ wa Munyoro ateti ao gũ nĩ tu kũrĩa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya no nĩ mĩcemanio rĩu gwĩkuruhania maũndũ ma bũrũri kana maũgũ nĩ kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte kana nĩoigĩte nĩ acemanĩtie na andũ kuma kona ciothe cia bũrũri ũyũ na akoiga atĩ to andũ a Mount Kenya marakarĩtio nĩ wathani wa President William Ruto agĩikara thĩ gũcemania na andũ kũrĩa gwake mũciĩ wa Munyoro nĩ acokete gũkũrana marakara ma andũ nĩ bũrũri wĩ wothe. No Gachagua nĩoigĩte ati ona andũ me thirikari nĩ makoretwo magĩkunga kahora mehithanĩtie magathiĩ kwaria nake nĩgetha matigakimenyeke magagĩthiĩ mecembetie na akoiga atĩ andũ mena marũrũ tondũ bũrũri nĩ gũthũka ũthũkĩte na maũndũ ti kwagĩra makoretwo makĩagĩra maũndũ nĩ kũharagana maroneka megũthiĩ maharaganĩte. Gachagua nĩ anĩrĩire atĩ nĩ athondekete kĩama gĩa gĩũteti no ndanakorwo akĩrugũria kĩama gĩkĩ na akoiga ihinda rĩa kinya nĩ agagĩkorwo na kĩrugũrio kĩnene. Aroiga atĩ mweri wa gatano nĩguo agagĩkorwo na kĩrugũrio kĩnene mũno gĩa kĩama kĩerũ no akoiga atĩ mbere ecirĩtie areka maũndũ megiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya no rĩu nĩ araramĩtie ndeto ici na akoiga arathondeka kĩama gĩa gĩbũrũri. Ndeto ĩno nĩ ndeto ĩngĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩno kwĩna kĩmako na kwĩna kĩriga kĩnene. Gĩkĩ nĩ kĩriga kĩgiĩ mũrwaru wĩtagwo Gilbert Kinyua Muthoni ũrĩa ũrang'eirwo ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital. Thibitarĩ ya Kenyatta nĩ thibitarĩ ũrĩa tũngiuga mũnene mũno wa rifaro, thibitarĩ wa gwathĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ thibitarĩ mũnene gũkĩra Kenyatta na gũkũ nĩkuo mũrwaru aroneire ũru. Haha nĩ handũ harĩa mũrwaru ũbatiĩ gũkorwo kũigua aiganĩire. Wakinya Kenyatta ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maku nĩ ũgũkorwo makĩrũmbũiyo, ndwari yaku nĩ ĩkũmũrĩkwo, wĩ moko-inĩ mega harĩa ũngĩkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. No ngathĩti ĩno rĩga haha mũrwaru ũbatiĩ gũkorwo ena mwĩhoko atĩ maũndũ mangĩ maratha gũkorwo me mega. Haha Kinyua no haracokire kũng'erwo gũkariga oregirwo nĩ mũndũ wa kuma nja kana hihi oregirwo no mũndũ wĩ thĩinĩ mũruti wa wĩra wa thibitarĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno kaĩ ũgitĩri Kenyatta ũhana atĩa. Ririkana gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kũrangĩrĩtwo wega, kamera cia CCTV he kĩndũ cionire tondũ maya no maũndũ mangĩ mena ciũria. Kenyatta gũkoragwo kwĩna watchman na nĩgũkorwo na borithi, oho hakuhĩ hakoragwo na borithi ya borithi na aya makoragwo marangĩrĩte thibitarĩ ĩno mathaa me mothe. Nĩkĩo ndeto ici irathiĩ na mbere na kũritũha na ndeto ici igathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga. Secretary General wa Union ya Clinical Officers aroiga atĩ mũrwaru wa thibitarĩ thengia wa ũrigiti wĩgitio wake nĩ wĩra wa thibitarĩ. Ũguo haha Kenyatta nĩwe mũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũgondereru na kũiga mũrigo wothe ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuithio thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta. Ngathĩti ĩyo nĩrauga atĩ Gilbert Kinyua atwarĩtwo gũkũ Kenyatta nĩ mũtumia wake wĩtagwo Susan Wanjiku o Dithemba 11. Mbere Kinyua nĩ athĩnjĩirwo thibitarĩ wĩtagwo St Mary's Hospital kũrĩa mwena wa Lang'ata no nĩ acokire kũgĩa thĩna nĩ ũndũ wa kĩronda kĩu gĩa gũthĩnjwo kwaga kũhona na nĩkĩo aratwarĩtwo kũrĩa Kenyatta. Wanjiku nĩ aroiga ũrĩa mathĩnĩkĩte na ndwari ĩno makoretwo na mathĩna ma mbirũ nene ya thibitarĩ na atĩ mũthuri wake athiĩ Kenyatta. Rĩu family nĩ ĩrambĩrĩirie kũgĩa na mwĩhoko atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, nĩ marĩ na mwĩhoko mũndũ wao nĩ egũthiĩ ahone na macokerere. No gũkũ Kenyatta nĩkuo aroragĩirwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Arang'eirwo ward ĩrarĩ na arwaru angĩ na Wanjiku aroiga atĩ Kinyua ararĩ general ward number 7B. Ũguo haha nĩ hakĩrĩ na kĩũria kĩngĩ. Arwaru aya angĩ marĩ ward nĩ maiguirio kana nĩ monire ũndũ oro na ũmwe. Mbere Kenyatta nĩ aroigaga atĩ Kinyua ararĩ ward ya andũ arĩa makoragwo mena ũthĩna kana ũhagũku wa kĩmeciria. No family yake ĩroiga maya nĩ maheni marahenanio nĩ thibitarĩ ya Kenyatta, hihi thibitarĩ nĩgetha ihithanie maũndũ maya mothe. Oho Kenyatta nĩ oigaga atĩ kahiũ karĩa kamũng'eire nĩ gacokire gũteo ndirica-inĩ. No ningĩ kĩriga gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na kũrikĩra nĩ kũratuĩka atĩ ũrĩrĩ wa mũrwaru ũngĩ nĩ ũrakorirwo wĩna thakame na oho atĩ taritari ciake ironeka ciĩna maroro ma thakame. Gũtirĩ kũramenyekana wega ona gũtuĩka ndeto nĩ iroiga gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo kũringana kana gũkuruhanio na gĩcanjama gĩkĩ. Wanjiku nĩ aroiga atĩ nĩ arerĩtwo atĩ Kinyua arĩ sawa thaa 8 cia ũtukũ hĩndĩ ya raundi cia ũtukũ. Nĩ gũkoragwo na raundi mathaa ma ũtukũ no ningĩ agĩũka kũrorwo rũcinĩ nĩrĩo arakorirwo athĩnjĩtwo aratinĩtio mũmero agakuorwo ũguo. Wanjiku nĩ aroiga atĩ nĩ arerwo kamera, oria maũndũ ma kamera, nĩ arerwo kamera cia CCTV itirarutaga wĩra. No nake CEO mũnyitĩrĩri wĩtagwo William Sigirai nĩ aroiga atĩ kamera nĩ irarutaga wĩra. Maũndũ macio ningĩ magathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga. Wodi ĩno ya 7B yothe yarĩ na arwaru 54 ũtukũ. Ũyũ Kinyua gũtuĩkaga nĩ oregirwo na kwarĩ na nurses ana. Aya nĩo marĩ wĩra. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩgatarĩria atĩ nurses aya nĩ mekĩte ũrori wa kawaida thaa 3 magĩkororio gĩthire thaa 6 cia ũtukũ, thaa 9 na thinacara gũgĩũka gũkĩa. Na thibitarĩ ya Kenyatta ĩroiga atĩ maũndũ mothe marĩ sawa hĩndĩ ĩrĩa nurses mekaga raundi gwakĩriga Kinyua kĩng'eirwo rĩ tondũ rũcinĩ akorirwo arĩ mũng'e. Nurses maroiga atĩ nginya thinacara magĩka raundi atĩ maũndũ mothe marĩ sawa no ririkane gũgĩũka gũkĩa akorirwo ang'etwo. Maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere na kũgĩa kĩriga na ngathiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno
ya The Standard. President waga tene Uhuru Kenyatta ni aroneka riu ni acokete siasa-ini, na Uhuru ni aroneka acokete siasa-ini wega atekwihitha. Ndeto nene ngati Uhuru ni wonabanga uria mung'ethaniro ugakorwo kinyitana wi hamwe mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. No kiuria kinene haha ni kana undu uyu ni ugukorwo kihotekeka. Ihinda riri oho uririkane twina makiria ma miaka tutakinyite githurano-ini kuria andu maroiga gaka ni kaundu gatabati gukorwo gakioerera kana gatekwererwo ihinda-ini riri niryo ihinda angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩũrenda gwĩbanga mabatie gũkorwo magĩbanga tene. Ataramu nĩ maroiga ũyũ ũhoro wa gũcokereria mũng'ethanĩro ti ũndũ mũhũthũ ta ũrĩa kũngĩcirĩrĩrio, na angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũrenda gũkanyitana nĩ mabatie gũkorwo makĩambĩrĩria mĩbango yao mũthenya wa ũmũthĩ. Professor Macharia Munene nĩ aroiga mũng'ethanĩro wĩna wĩra mũnene wa kũruta. Angĩkorwo nĩ marenda kweheria president wĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩa tayari wambĩrĩirie campaign, President William Ruto gĩtĩ-inĩ, koguo na kaũndũ gaka ga gwĩkorwo gĩtĩ-inĩ na indo ciothe cia gĩthirikari, na indo icio cia thirikari nĩcio arahuthira gukorwo agika campaign muthenya wa ũmũthĩ, tondũ president ni aroneka ni ehĩrĩirie campaign ciake cia 2027. President ni akoretwo akĩhungura kũndũ gũtiganĩte, ararĩ kũrĩa mwena wa North Eastern o thutha wa gũikara ta kiumia kĩgima kũrĩa mwena wa Western. Nĩ gũtuĩkaga atĩ kĩndũ kĩmwe gĩateithirie Ruto agĩũka gwĩka ithurano cia 2022 nĩ campaign iria ekĩte ndikĩru, na nĩ ekĩte campaign ndaya ta gĩcigo kĩa Mount Kenya. Gũtirĩ handũ orona hamwe Ruto atahungurĩte maũndũ maya nĩ mamacokire kũmũteithia. No menye Ruto nĩ mũteti mwara areka campaign akiugaga atĩ andũ nĩ mambĩrĩirie campaign cia tene, ona akoiga andũ matingĩkorwo atĩ moima gĩthurano maracoka campaign-inĩ. No campaign ciake areka ahithanĩtie na mĩbango ya maendeleo, akoiga nĩ maendeleo arathiĩ kũrugũria kana kwambĩrĩria kana gũkĩrora maũndũ ma gĩthirikari megiĩ ũthii wa na mbere. No ndũkaheneke, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maũndũ megiĩ campaign. Edwin Sifuna aroiga Ruto ekire campaign mĩaka 9 harĩ mĩaka 10 ĩrĩa arĩ deputy wa Uhuru Kenyatta. Ũguo angĩkorwo na kwĩna campaign cia tene, mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo orona hanini ni William Ruto. No ndeto nĩrĩga atĩ mũng'ethanĩro guo no ũrathiĩ na mbere na gwĩbanga. Kĩũria nĩ kana nĩ magagĩkorwo mahotete kũnyitana tũgĩkinya mwaka wa 2027. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩracemanĩtie na nĩ kũratuĩka atĩ Fred Matiang'i no karũgama na tigiti wa Jubilee agĩetha gĩtĩ kĩa president. Hihi no gwĩkorwo arĩa angĩ nĩ magagĩkorwo makĩnyitanĩra, kana maũndũ ndiũĩ kana nĩ magagĩkorwo me mahũthahũthũ. Oho nĩ kũratuĩka atĩ o kĩama kĩa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩtwo kĩambĩrĩrie kwĩyaka. Ũguo ciama nĩ igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na mĩbango na meca harĩrĩria macio nĩgetha magagĩkorwo makanyitana mathondeke mũngano ithurano cia 2027 cia kuhĩrĩria. No itemi rĩa president wa kabere Uhuru Kenyatta rĩgagĩkorwo nĩ itemi rĩa bata mũno. Uhuru nĩ mũndũ wĩ uge mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na bũrũri wĩ wothe, koguo haha ahota gwĩkorwo ahota gũteithĩrĩria maũndũ macio ma kwenda kũnyitithania mũng'ethanĩro. Kwena guoya mũnene mũno atĩ Akenya 41,500 aya nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra rungu rwa mũbango wĩtagwo PEPFAR mahota gũkorwo magĩtigwo matarĩ wĩra thutha wa president wa America wĩtagwo Donald Trump gũtigithia ũteithio wothe wa kĩmbeca wa mĩbango ĩno yothe ya ũgima wa mwĩrĩ. PEPFAR ũkoragwo ũrĩ mũtaratara na mũbango wĩgiĩ mbara ya HIV o hamwe na kũnyitĩrĩra arwaru, na maya nĩ maũndũ makorwo magĩkĩka kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Trump nĩ oigĩte na igeria rĩa kũbunjanga rũhonge rwa ũteithio rwa USAID, na ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ kũrĩa America, na Trump nĩ arerĩte aruti othe a wĩra a USAID mainũke. No na kũrĩ ũguo jaji nĩ aregete kũhingũra wabici cia USAID rĩngĩ, ona gũtuĩka maũndũ ma igoti-inĩ ndanahingũra na ndanacokia maũndũ megiĩ ũteithio wa kĩmbeca wa USAID. Koguo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kũritũha, na USAID ngathĩti-ĩno ĩgatarĩria atĩ mateithagia mabũrũri ta 100 hamwe na bũrũri wa Kenya. Haha rĩu thirikari ya Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbanga. Nĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ oro na ihenya kũruta ciringi itanyihĩire birioni 4 nĩgetha mĩbango ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya HIV ndĩgatigithio mũno. Mĩbango ya kũnyitĩrĩra arwaru a HIV ĩyo nĩ mĩbango ya bata mũno ĩtabatiĩ gũkorwo ĩgĩtigithio, na mĩcara ya andũ arĩa othe mararutaga wĩra rungu rwa mũbango ũyũ, ĩno nĩ mĩcara ĩrarĩhagwo nĩ thirikari ya America. Thirikari ya America kwĩyeheria nĩ kuga mũrigo ũyũ wa ũrĩhi wa mĩcara na mũrigo wa kũnyitĩrĩra mĩbango ĩno, ũcio nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkuo nĩ thirikari ya Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation o rĩngĩ ngathĩti nĩ ĩratarĩria mũno ũhoro wa Aga Khan ũrĩa ũrathikirwo mũthenya wa ira, athikirwo kũrĩa Aswan bũrũri-inĩ wa Egypt, akuire February 4, akuĩrĩre kũrĩa Lisbon bũrũri-inĩ wa Portugal, arakuire na mĩaka 88. Mũriũ wake wĩtagwo Prince Rahim Aga Khan wa gatano nĩwe ũgũkorwo akĩoya ithenya rĩake, nĩwe ũgũkorwo arĩ mũtongoria wa dini ya Ithiramu arĩa metagwo Ismailia. Ngathĩti ĩno ũndũ ũyũ nĩguo ĩrahe ũritũ na ĩkaũhe page nyingĩ, page hakuhĩ 5
na magacoka maikira mbica nyingi cia magongona macio tugitigana macio maga kan tugithie mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu igoti inene nĩrĩathanĩte rĩkoiga atĩ mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ mbunge, na ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩcoka ningĩ gũkagwagagia wĩra wa gĩthirikari kũrĩa mbunge. Igoti rĩtiugĩte ũndũ ũngĩ, no nake wakiri wĩtagwo Charles Kajama aroiga atĩ ũge wa igoti no ũndũ ũmwe na kuga atĩ Kenya Kwanza rĩu nĩtigĩte gũtuĩka atĩ nĩyo ĩna ũingĩ mbunge. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ igoti hĩndĩ ĩrĩa rĩretangathire na rĩracoka kũheana mwerekera maũndũ noguo maracenjirie. Mbunge nĩ yahoete thikũ 45 cia maũndũ gũikara ũrĩa marĩ, no igoti nĩ rĩaregire nĩ kuga maũndũ maya rĩu mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria gũthingatithio kũringana na uge wa igoti. Ndeto ici kũratuĩka ciahota gũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa appeal, no itathiĩte igoti-inĩ rĩa appeal, maũndũ mahana ta ũrĩa igoti inene rĩrĩa yarĩtie. No ririkane agenda cia gĩthirikari ibatiĩ gũkorwo igĩtemanio mbunge nĩ majority leader. Rĩu nĩkĩo haha haronekana he gũkorwo hakĩgĩa na gĩthagathago. Mbunge ĩracokwo mũthenya wa rũciũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa yathire rũtha rwa Christmas, no ndũ mabatiĩ gũkorwo ũgĩtemanio mbunge ĩgĩcokwo. Nĩ ũhoro wa mũtaratara wa maũndũ megiĩ ũharĩria wa budget. Watho nĩ ugĩte mũtaratara wa budget ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkiria February 15 ũtatwarĩtwo mbunge, koguo no mwaka ũtwarwo 15 gwakorwo gwĩ Friday, koguo no mwaka ndeto ici ikorwo igĩtwarwo mũthenya wa Thursday, mbunge ndĩikaraga thĩ mũthenya wa Friday, koguo mũthenya wa Thursday maũndũ megiĩ mũtaratara wa budget no mwaka makinywo kũrĩa mbunge. No mũno haha kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo gĩgĩcenjia angĩgĩkorwo maũndũ maya ma ũingĩ na ũnyinyi thĩinĩ wa mbunge nĩ megũgĩkorwo magĩthingatwo, maũndũ ma kamĩtĩ cia mbunge mahota gũgĩkorwo magĩcenjania na njĩra nene mũno, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Thiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Mũcango wa President William Ruto wa ciringi mirioni 1, ngathĩti ĩrĩa ũroiga ũramũkĩrirwo na heho oro ũguo kũrĩa Karatina. Hakuhĩ mũcango ũyũ ũregwo, no andũ maracoka maroiga matikũrega mbeca ũrĩa marekire, maraciamũkire ũguo na heho, tĩtarĩ ciringi mirioni 1 maraheagwo. Mũcango ũyũ kũratuĩka ũranengeretwo MP wa Mathira etagwo Eric Wamũmbi, no handũ ha kũhũrĩrwo rũhi nĩ ũndũ wa kũrehe ciringi mirioni 1, Wamũmbi arathire gũthomerwo nĩ mũingĩ na arerwo atĩ Rigathĩ wa Gachagua. President nĩ ararĩ athiĩ kanitha-inĩ wĩtagwo Victor's Chapel wa Bishop wĩtagwo William Githinji. Aya nĩ mararĩ na mambura marĩa metagwo ma Silver Jubilee mĩaka 25, no President anathiĩ, na kũratuĩka atĩ President nĩ aragire gũthiĩ igongona-inĩ rĩu nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa arahetwo. Nĩ arerirwo atĩ nĩ angĩracemanirie na ũregani ĩmwe kwa ĩmwe arakĩrega gũthiĩ aratũma Wamũmbi. No Wamũmbi we akĩaria nĩ arageragia gũtarĩria ndeto ici, akoiga atĩ President nĩ wĩra ũngĩ ararĩ naguo na nĩ arĩ na mĩhang'o bũrũri-inĩ wa Tanzania, na akoiga atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩragirĩtie President athiĩ kanitha-inĩ ũyũ. Mathira ũririkane nĩ mũciĩ biũ kwa Rigathĩ wa Gachagua, no Wamũmbi nĩ aroigĩte Mathira ti mũciĩ kwa mũndũ, ũguo gĩkĩ tikĩo kĩratũmĩte President age gũthiĩ. Nĩ arakeneanire ciringi mirioni 1, no aneana ciringi mirioni 1 andũ maremwererirwo gũta mbica, gũtirĩ rũhĩ rũrahũrirwo, kũratuĩka nĩ andũ maigana ũna matangĩiganĩra guoko kũmwe marahũrire tũrũhĩ tũraru, na andũ aingĩ mbeca ici ikĩneanwo marambĩrĩirie ngunyangano na kwaria nĩ mĩhuhu, makĩoneka kayo na matarendaga gũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici, no maragĩcoka maragĩciamũkĩra na matineka wega andũ acio nĩ mangĩrakĩhũrire rũhĩ. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu Kalonzo Musyoka nĩ ahithũranĩtie mũbango, aroiga atĩ nĩ mũbango wa thirikari kwa kuongerera kura kana namba ya aikia a kura, na aroiga atĩ andũ a mabũrũri marĩa tũrigainie nĩ kũbangĩtwo megũkorwo makĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya na makorwo makĩheo ibandĩ nĩgetha meyandĩkithie ta aikia a kura. Kalonzo nĩ aroiga atĩ nĩkĩo ibandĩ ciĩrĩtwo nĩ ikũheanwo kũrĩ mwena wa North Eastern, gũtarĩ na ciũria atĩ gũtirĩ thũrimi no ibandĩ igũkorwo ikũheanwo, na akoiga mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ andũ nĩ megwĩtĩkĩrio makorwo makiuma bũrũri wa Somalia nĩgetha moke Kenya maheo ibandĩ nĩgetha magakorwo makĩikia kura tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kalonzo nĩ aroiga atĩ President William Ruto nĩoĩ ndarĩ na kura iria arĩ nacio mwaka wa 2022, atĩ nĩkĩo ambĩrĩirie mĩbango ya nduma ya kũrehe andũ kuma Somalia nĩgetha makamũikĩria kura. No Kalonzo nĩ aroiga haha President nĩ mahĩtia areka, na akoiga President nĩ arekĩra bũrũri ũgwati-inĩ no getha tu one atĩ nĩ aikia mbere mwaka-inĩ wa 2027, na akoiga President arĩa othe manakorwo Kenya ti akĩĩgu tondũ ibandĩ itirĩ ciaheanwo oro ũguo gũtarĩ na ũthũrimi. Aroiga nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ibandĩ ikaheanwo thutha wa ũthũrimi, no ti gĩbandĩ kũheo mũndũ wothe woka kuga atĩ nĩ arenda kĩbandĩ. O Kalonzo nĩ aroiga atĩ ona kũrehe andũ kuma Somalia gĩkĩ ti gĩtũmi gĩa kuga atĩ President William Ruto nĩ akahotana, na araheana mũhiano na bũrũri wa Ghana atĩ Ghana noguo kũrarĩ, atĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩathiĩte gĩgagĩra andũ a gũikia kura kuma bũrũri wa Burkina Faso, no kĩama kĩu kĩgĩrĩte andũ kuma Burkina Faso no gĩacokire kũhotwo. Kalonzo nĩ aroigĩte atĩ President ũrĩa aronire kũrĩa mwena wa Isiolo hĩndĩ ĩrĩa aroigĩrĩirio na araconorithio atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ bũrũri wothe nĩ onogetio nĩ wathani wa President William Ruto. Kalonzo araragia mathiko
mathiko-ini ma uria wale PA wake kule mwana wa Kitui no guku mathiko-ini PS wa Girigasha witagwo Jonathan Mweke ni aracokirie aroigererio na aragirio kwaria ni andu marana matokoya na andu marana matokoya ni undu wa miario ya Ruto iria igite ati andu a Ndengũ matibati gukorwo makiaria maundu megie mahiu ciugo ici ni cioetwo tari rumikuriro riri ruothe rwa Ikamba andu marambiriirie kuina PS akiaragia na rerwo aikare thi arekirwo thoni andu mambiriirie kwaria kuina akiaragia kikiri kiundu kira Moses Kuria acemanitie nakio mathiko-ini onake hindi yo akiaria andu mambiriirie rwimbo kiundu giki no kio kirekirwo Mweke na Eugene Wamarwa no roretie Mweke urera andu Ikamba-ini metikire njanjo cia mahiu kai Ndengũ irathecwo njanjo tondu inyu murerirwo muri andu a Ndengũ hau niho andu maracokire kugia na matokoya na maracoka kuga matikwenda kuigwa on hanini uyu witagwo Mweke akiaria maundu macio mothe ni maundu me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.